Twageria kuga atiriri ageragia kuhamia mbica thirikari yake tacokia kirima thirikari-inĩ yake. Mutino uria wonekire munene ni atiriri, mundu wothe uraria wimerekio turaria riria aiguire ati uguo niguo gwathie ri ni guikia maikirie moko makiuga aria ni mathie no mathie meki ni hari bari mongereire thirikari-inĩ ino. Wa mbere matinathie nayo, wa keri ri ni ukorwo wetereire ati ni magutwara kaundu expert. Taru umuthi no igwo ria tuwerwo maundu ma magigi ati ciana itigwika kigeranio ya KCSE. Andu aya matineka budget for the first time kuma tugie wiyathi. Kwina andu marariganirwo gwika budget ya igeranio na mbeca uri ciragagura tuka gutie na bilioni 6 cia igeranio, no gutiagaga bilioni 1.3 o mwaka cia ku renovate State House. Riu ndagika ino turaria nae Harambee House iria muthamaki atakinyaga tondu aturaga iguru Land Cruiser ni raheirwo 2.3 billion, no gutire na mbeca cia gwikithia igeranio. Riu ri ciana iria ciothe mundu urerete mwana agakinya form 4 ri ugiakarara mwana agakinya KPSE ri ndagwika kigeranio, na kwina andu mareita expert maraingirire thirikari. Hihi marathire mararia cabinet marauga ati meconorithie tondu mathire bunge gwiconorithia moragio, yani mwoka gutwira mutire na mbeca cia kigeranio, mutigwikiria igeranio, mutiroi mwaka mugima ciana no cirenda gwika kigeranio, na hindi kwina mbeca cia gutwara andu mathiko mapo, kwina mbeca cia ukarora bururi ukarigwo ona u expert uyu ukiriha. So he maundu ungithaka namo na ni kari haida ria kahindi meruka ati gutwikite ru bururi mugima muraririria tu ciana cia nyuti gwika kigeranio na mukauga kwina expert ni kwaja de minister no ku resign ona gutire na mbeca cia guprint, gutire na budget ya printing ya maratathi, gutire na mbeca cia invigilation. Mahinda ta maya makoragwo mambite kuhariria horo wa kigeranio. Twime hena ciana ciateire gwika kigeranio na itue kigeranio kiu gigekwo atia tondu thirikari mara budgetire maundu maria mangi mothe, nginya travel ya minister, nginya mishara, nginya mbeca cia guthii gutwara guthika program, mbeca iria ciragire ri cia kigeranio kiu gitire na bata.